Nĩ muthenya ũkũiyũrĩtwo nĩ mĩhang'o mama harĩ timu ya Kameme TV kuma kũrĩ arũgamĩrĩri, acungia mohoro na ahũngia mohoro makĩharĩrĩria ũrugũri-inĩ wa TV yao njerũ ĩrĩa ĩkoretwo yetereirwo na gĩeterero kĩnene. Matanya ma eroreri arĩa makoretwo metereire ceceni ya Kameme nĩmo mekĩrire hinya timu ĩno thutha wa gũkorwo mena mwĩhoko mũnene na mwale wa nyina ũrĩa nĩ Kameme FM harĩ ũmemerekia. Ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ tũgĩthiĩ rĩera-inĩ andũ kuma icigo itiganĩte moima TV-inĩ ciao matuĩke a mbere gwĩkĩra ũira gakenge nĩ gaciarwo kũrĩa makorirwo makĩmĩamũkĩra na njĩra nene. Ndakena mũno nĩ kuona Kameme TV ĩno ĩroneka wega ũguo, ĩna mataro mega, na ũndũ ũrĩa ingĩenda mũno mathiĩ na mbere na KTV ĩno nĩ atĩ nĩ matũrehere nyĩmbo cia kũgoca. Na ndĩna gĩkeno nĩ kuona Media Max nĩ atũrehera mũtambo ũngĩ wa ruga itũ ya Gĩkũyũ, Kameme TV. Reke tuge kĩrĩa kĩangenia ningĩ makĩria nĩ atĩ ndakora atĩ andũ arĩa othe kana andũ arĩa maratũtangathĩra nĩ yuthi theri. Mũcungi wa mohoro TV-inĩ ĩno Wainaina Wambũrũ nĩonanĩtie gĩkeno kĩnene thutha wa gũkorwo makĩhota gũkinyanĩria matanya ma Akenya kũrĩa augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria manene me thutha na kũhinyĩrĩria egũkorwo arĩ barũthi wa Wanjikũ. Nĩ thabarĩ tũkoretwo tũkĩharĩria gwa kahinda na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra nĩguo tũtigĩrĩre ũrĩa ũratwĩrorera nĩ twamũhe kĩrĩa arenda no ti kĩrĩa ithuĩ tũrenda, tondũ nĩ tũbarĩte thoko tũkona rehana na timu itũ nĩ iramenya kĩrĩa Wanjikũ, timu itũ already nĩ iramenya kĩrĩa Wanjikũ arabatara na kĩrĩa Wanjikũ nake arabatara, tugakorwo nĩ tũrakorwo tũkĩarania no magakorwo magĩtwĩra maũndũ mao megũkorwo makĩenda gũkorwo makĩarĩrĩria mũno. Leo no ũtwamũkĩre kũhĩtũkĩra dekoda ya GoTV, kũhĩtũkĩra Signet, Star Times, dekoda ya Baba na kũhĩtũkĩra Digital TV. Na ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩrwo kũhĩtũkĩra DSTV. Rĩrĩ nĩrĩo ikũmbĩ harĩa thutha wa mohoro gũtũnganio kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo makĩrehwo na thutha ũcio kũrekererio ĩmwe kwa ĩmwe nginya hau ũratwamũkĩra nĩguo gũtigĩrĩra wĩna ũmenyo na ũtaũku mũiganu ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũkaigue wĩna nganja gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV twĩcemba gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na mohoro mena wĩigĩrĩrĩki. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.